Sabina ndona andu makijira ati hega poster maronire kena mbica yaku na kiama gia CCK kia Moses Kuria chama cha kazi na kuratuikaga ni wenda kurugama kigumo anga ndwenda kurugama governor na tondu wi haha ri ndugicokia kiuria kiu itanacokia kiuria kiu ri njitikira njire rege kaundu kamwe tukani karia ngugite horo wa tongoria na quality ya tongoria ti uru gucindana na ti uru atugotari mweno mweri moka Murang'a media candidate wao point yakwa yuma atiriri no akorwo hari followers akwa mamwendete no riria muka kuhura ni kana muthii kuria keni muhure kanini ri andu aria maratigarite hihi maramwendete ri kana ona nyuri mekuigwa aria mendete he mwene dai haza kanini so mbere mathii kuria ri ni mukuruza andu koguo hatiri bata wa gicindano macindano macio rugani macindano magwa kumenereria ri matire na umithio ona ni gute tugute muno makiria na wakeri twagia na candidate strong na hu ni ngugaga nie ndiri mwana wa gitonga kanona baba itu ndoikaine na kogo kwina mbungi muno uhoro wa kugaga ni itonga iracaririo ite ti uhoro wa utonga no turore kindu gwitwo quality leadership tondu rigathia na koro kuria ri ni oi kuri na andu mataragia mbungi no he amwe mararirie hindo turikagia kura turambia kumera mari ni made speech tondu matire maria na marokire tondu kuraikio kura nyumbere toni aiciriro ri mugithura mundu tondu murenda thie mbunge ri no mwende mundu ngimwaririria na ti uru na kwaria na githweri no kwaria undu gwikatia gwika no cio ni ndanina wakere ni ndi wa kiama kia Jubilee no ni rona kwi andu marekara andu ni maramaka muno Murang'a kurugamite gavana Marito Irungu ana kwina Mwangi umwe na mutumia no mweretwo Sabina na hena andu marasuggest no mendethie kigumo hena andu marekerete poster yakwa gade ona ndurambiririo na PNU age marekera ati ndi wa ndenda guthisi kiama kia Moses Kuria na ni kiama kiega tondu kia Moses Kuria ni kiama kinginyitithania ruriri muno makiria kainde na kadio wa thini wa kiama kia Jubilee tureka NDC itu na ndiroigire ukinya mwisho wa mweri uyu ni nguheana mwerekera wakwa tondu no mwatuko ni maragikura na nitui ciama nyingi ona twambiririe 2013 na TNA twacogire kurugama na Jubilee 2017 na no ndikane ona ngiambiririe uteti wakwa wa 2013 twari thini wa kiama kia PNU no kahinda ka mweri umwe uguo ni twathirire ciama gicenjania na tukigia na kiama agieta guru gia TNA koguo ihinda ria kinya ni nguonera andu matige wasiwasi koguo TCCK na tikigumo ona ndiugite ti ngwatirire ihinda riu ria kinya ri ni ngauga koguo andu matige kugia na ihenya rinene meterere iniki Sabina Waikara jugwa na githungu makimeta fence city dona waikarira karugiri iguru wahinda wa Jubilee no ya ni Jubilee na ni mathire na magitangatha na magithii kundu kungi kwa hinda rindi wa Jubilee ngature tureka NDC tu ko turamya kana Jubilee ya rebrando kana ndi kuri brando na uhoro wa muteti ni gwibanga gwikinya mwisho wa mweri uyu uri tuona kiama gitu kia Jubilee wakihana tondu ithu tutiakiurire tutiugire ati nitugwicina nyumba na tukiume tugithiire tuikarite oro hau no gwakinya mwisho wa mweri ugikinya na gwikinya mweri wa keri tondu andu ni megukirizania maundu maria mangi mothe nie ni gukorwo ngiheana mwerekera wakwa andu matige ama unasikiliza ground nasikiliza Holy Spirit atere gacure nyumba matudia matiacinire ni gucinwo yacinirwo ni mundu rawokire na nyumba ya Jubilee Sabina ni yathirire wibange mucoke mwike ugo Sabina mutweke andu ega please murera muthuri umwe nake mwe Nairobi mwakinya Murang'a mugakira ndukienda ng'ombe no thure kamukwa itikirai uko muthuri ni murenda ri muigire kimaga kia ODM mutige kumwira mwe nake mugacoka mukauga ningire murathikiriria muthuri uyu uri kimaga yake ni ODM aiko niwe murenda ri mutuke andu straightforward na mutweke andu ega wenda ng'ombe wende kamukwa muthuri yako niwe muratwenderia ri muke na kimaga kia ODM murugame no gukire na azimio ndio gutariria tondu riri kugathia gitwire njuhiga ndio orari on my behalf ithui tuna kiama kia azimio tutiri horo wa kugati horo wa ODM ndio menda kumakia ndo itu tondu no amenya ODM ona ni de victim wa kumihaka ndoro na kumemenereria ni amenya rigathia kigweta ODM ru ni kuhahura ndo itu na kuhahura ndo agikuyu maigwa ODM ni wa mundu wanarumwo ni nyokona akanyikie katia ko kauli gacira karia magerete no gutire mundu kwihota ari woika na nikio thini wa Jubilee turacaria arata na tukirikia NDC ya Jubilee tuko tukiuga atiri turathie na ngari na azimio ri presidential candidate witu ri Raila Amolo Odinga na gutire mundu urahithoriku uhoro ucio
koguo kuga twaragia guku na twathie mbona twaria maundu mangiri no tatuonete tukiaria tondu uga ODM yo gwetagwo ekare hauri mutigakiuge ngenyitwo mukereke ngeinuke umuthi tondu mundu wake gweta kaundu wake nyitwo ni mwana ukiuga ngenyitwo niko megweta ni kwenderia andu aitu guoya na kugweta kiama kiu ithu turuga atiriri no nginya kiu niko kiama kianyu kuhota gwitindia ewoika na thiini wa Azimio movement turi na andu aingi muno aria meguka makorwo mari nyumba-ini ino na nyumba imwe ukorwo ni nyumba ya Jubilee yo arauga ni aheire na ni acinirwo ri ni ku no kuonde na korwo ni acinirwo ri umuthi uyu ri ni member of parliament ono ngithie register-ini ya bunge Jubilee party uko konge ni kuyugithia mayugithagia no ngucira wakinya February to mamenya mathani matigarite manini mahota kuriza makaumuruka na Kenya ni makona wakinya February andu aya ni makariza ina meherere atirire tondu thaici thie website-ini ona thaici Rigathi Gachagua is member of Jubilee party ora represent andu amathira na undangeherera atirire Rigathi kiuria kiu kia coalitions unyitani wa ciama ngurani muna wa deputy president kana kiama kia UDA kaingĩ na kaingĩ njigua mukihurwo ati Gachagua na bunge maiganona nio mahuraga muno ciama iria cigeragia kuyukiriria gicigo kia Mount Kenya na kuga ati okorwo ni kwenda kunyita deputy president baru uingire kiama kiu kuri undu wa muthemba ucio gutire ciama tuhuraga acuri ungienda guthie Mombasa ri no nginya ucarie ngari either uthie na ndege ka uthie na mugithi kana uthie na bathi ka uthie na personal kana uthie maguru ithuĩ nĩgetha tũkinye State House rĩ twagĩrĩirwo gũthondeka kĩama kĩmwe kĩnene gĩa Kenya ĩrĩ yothe ũngĩrora bunge ĩrĩa tũrarĩ Eldoret gũtirĩ gĩcigo gĩa Kenya gĩtarĩ na mũmbunge kuma gĩcũa-inĩ ũka kũrĩa kwa Oria ũka gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ Nairobi Nyanza ithuĩ tũrĩ kĩama national na tũrĩ na bunge aingĩ mũno a Kenya ĩrĩ yo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa twanyinire ciama tũthondeke Jubilee rĩ twendaga gũthondeka kĩama kĩmwe kĩnene kiranyitithania a Kenya othe riria andu aya mokire magithukia kiama gitu ri tukihera tukiuga tutikungangana na twarira thira muno deputy president aregeire Jubilee akiuga tuikare kuo tukimwira kundu guku twarora ri kiama giki ni giathukirio na gitikarikia wega reke tuthondeke nyumba ingi njega onene tena twari nayo ithuĩ tugaga turenda guthondeka kiama national andu moke tuthondeke kiama kiriku national no tutiri twauga ati mundu gwitwo TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ĩninwo kana kiama kia murata wakwa waku gwitwo Moses Kuria kĩninwo kana kiama kiria kingi kĩninwo kiama kiria kirenda kwĩrina ta Jubilee kiuga kare kũkĩnine no iria ingire kucikare angikorwo ni hagakorwo na mweke twarikia gĩthurano gĩa kunyitana twamenya hinya wa kiama right now ri turauga atiriri kiama kia ANC no tunyitane na twarie niki hinya wakio no gwikaine kina bunge 10 na kindu koguo ri kuri miario tungiaria na tukorwo na basis ya kwaria kiama kia Wiper ri no twarie tondu kina basis kiama giki kia Sabina gitigitwo na andu 20 ri no twarie tugikire na andu 20 ici tule twarie na cio ri kiama gutiri mundu kina kio tige mwene kio ri miario ekwanjiriria no twarie githurano ri kiama kia Moses kirugamia andu kiama gia Kĩũnjũrĩ kirugamia andu twauma githurano-ini ri hinya o wa kiama umenyekane andu manje kwaraniria ugakimenya hinya wa Gachũrĩ ri ukinyete haha hinya wa Maitũ ri ukinyete haha tukahota gwikata tukahota kwaraniria koguo in short urauga atiriri akondera kunyita wega uraiga kiama gia TSP gia Kĩũnjũrĩ kiama gia CCK kia Moses Kuria na ciama iria ingĩ cia Mount Kenya gutire na chance ya kunyitana kana tujibebe ya kafogo gutire chance ya kunyitana na UDA no until chance, after the no turauga atiriri iho no turoria atiriri ungienda twandike agreement ya kuiguithaniria kaundu kehori tukwanjiriria tondu nigetha ugenie ndrenda twanyitana ndrenda uno uri no nginya hinya wa kiama giaku umenyekane kuigana ate kiama gikiri hinya wa kiundu gikaine riu miario ona nwe rituhe muno tondu ukwanjiriria nona no tutirauga tutikwaria ni tukwaraniria na mundu wothe ukwenda twaraniria nake gutire kiama turathura gutire mundu turamwira avunje kiama giake mundu wothe ukuigwa ni akwenda gusupport deputy president na nwende tugie na agreement nake twi tayari kugia na agreement nake no agreement iyo nugu turauga atiriri kiama gitoikaine hinya wake uri nweremeke kumenyeka ikwandikwo na njira iriku atiriri Sabina mundu angiuria Rigathi atiriri o kiama kingirwo kirute abunge akio Jubilee na bunge igana
tondu matikire ma resign aria mari Jubilee aria mwacagũrirwo nao UDA na bunge na TSP na bunge na CCK na bunge na hihi ndereti no ingirane mathabu mau no maingirane mathabu matingĩingĩrana tondu ona hindi ria Moses Kuria na kiama giake arageregia kwiyaka nendaga kurugamia mujumbe Kiambari ndiri weherie mujumbe wake in favor niguo kugia na mujumbe omwe thiini wa bunge wa kiama kia UDA kuna kono turagwa uhoro wa ati kiama mundu onania na ndoigana ri UDA kahindi ria mena mujumbe uriku mena mujumbe omwe aya angi othe ni members a kiama kia Jubilee na ucio niguo wira uria wi wama wa keri acuri no nginya tuyende na tuge ireragera rukuini ikaya kuigana ogoro no tugie na kiama Moses Kuria korwo ni kiama tugia kana TSP kiama kingihota gukua andu ra tungiugo na ithuĩ ndoni na ndwana guku ruguru manyitana maroka na upia movement na ni marahota guikara thĩ na makago negotiate me hamwe ungirora twikirie kura hindi no turari na kuri cirikagio thiini wa bunge ri onere gwakinyire andu ni mang'eng'ana na andu ni tamanogari andu amwe no monio mumururukire na no nyende ono karora thiini wa list uria guikagio kura iyo urore ukiona kiama wero kiama kia UDA ni rero ni kiama kia bururi wothe ri tarwo gaikia maithorero ni amethini wa kiama kia UDA ucoke urore mwena witu wa Azimio ni andu ariku maikirie na ni ariku mena movement iraguciriria Kenya yothe ni wega andu meke analysis na twari uhoro uria wi wama na ni wega tu he chance ogoro ni kiama ta kiu kia Moses Kuria ogoro ni kiama gia TSP kono ogoro ni kiama kiu kingi na ithuĩ Gikuyu no nyende na no ndiririe muno na hihi no kwahe kuhotekai ati hihi muthenya umwe ri no tugie na gikaro na arigathi na andu aria angi othe tuyuria atiriri Gikuyu gitu twiha tondu at the end of the day ithuĩ tugaa twina numbers ona gitumi kiria gituma one deputy president agiuka mwena wa kirima maita maingi muno ni tondu ni amenya kukwire na andu aingi muno no njuria atiriri urumwe witu wingi witu ri no wage kiene agikorwo ni turarua na iko tutikuiguana na no tuagiri ku disagree na turia ni atiri weri gathithie umathe ugikona ri ukaririkana maitu wena maitu geria gacira gaka ugikona ri ukaririkana rurire rwitu rutikanurire ndironire undu urathomithirio undu munene muno hindi no turari bunge na gugitukana andu ni mahutite muno na muritu gwitwo Gedi na final no arigatirwo ni kuheana thuti thiini wa bunge ri eragwo ni Kanyamwa Muringaga na no ngerigwo mbeca icio ciumite mwena uyu igathi mwena uri kwate tondu aina girigana igana na bahasha icio wira wama yaukire mutumia etagwo Florence Bore ekiritwo muthuguiti yani na muthuguiti mwingi andu mathia makiyoga muthuguiti riria ndi aremirwo ni gu substantiate akiambia na makiandika 10 milioni 10 bahasha yo miri atia kwengedi ikinya mwena uri ungi yani ni uru ni mwe gukuaga Kenya no ndikwenda kugawana no huthu na kumakuagira kwenda ku insight ikwenda kuonania Kenya tondu hindi ria we uruga bunge ni mara hongo thiini wa bunge na gutiari horo wama Gedi aheanaga thuiti nie ndari hau thuiti icio igiuka andu ni maheana kwa ona urora bunge no ni muthenya ucio kwa andu ngimari ya nginya lollipops muno basho yari na mithuguiti no andu agima mundu muthuri na gitu honorable akarogoma kuhenania thiini wa bunge tene mbeca iraheno ngwenda kugatiriri ndonire kaundu kamwe Gedi arehire irio na cai na cigitoro haria thutha haria speaker ikaraga etire mundu wa mbere mundu gwitwo Ndware na andu ari matikorwo mwena omwe akimwita akimura ndarehe ngajira na kanyumba kau ri muheshimiwa Ruth wa Mwaniki ari hau magiuka makingira andu acio mwena uria andu aria me mwena uyu wa UDA andu aria me mwena witu wa Azimio makihura kanyumba kau na makiria mari hamwe ta nyumba imwe Gikuyu gitu twarogirwo no rigathi tutanaria cia Ruto kana twarie cia Raila tondu andu acio keituri no Sabina ri ni matuhuragwo othe tu useme Sabina gacori andu ati andu ega tondu riri Sabina inyuiri mwaheo mundu ngiriga na mwagire gutukaira nikio na ithu tukainugia Kanyamwa cia heanagwo no na riko ni Gedi mukenengerwo ngiriga na igana mwagire gutukaira niki mwagire gutukaira niki reke itugimari ndenda kwira Sabina uga atiriri no wega turi aria twi tayari kwaria nao matuhe gitio matige gutwita giko ithu tutire giko turi andu athure na turi andu agima no mwitete ogurigathi no we uria matwitaga giko ndikwenda giko kiu kia ithu tutire giko turi atongoria na turi andu mena hakiri riria mukenda kwarania na ithuĩ mutwite ri na gitio ri nitukaria no mugitu chongoiragia na gutwita giko ri mugitwita gatanga mugitwita gatumundu tuuri nikio twakararirie na arauga ati UDA ndiri andu turari na kura 138 hari ciama iria cie bunge UDA nikio kiama kiria kina hinya muno kiri giki ciama icio ngira nyindite ciama maratuhota kura 20 UDA 138 ciama kenda ODM Wiper icio ingi ciothe igetwo Azimio 158 UDA nikio kiama kiria kina hinya thini wa bunge haya riu ri ni mucokerie ngatho muno
atongoria eri niega muno gukarago ngimareha tugateretanga nao tondu onaona magititimura noguo by the muma ha magithekaga riu koguo riu agikowe mukenya unyitaga maundu ma uteti seriously muno na ngoro shauri yako mugie na kiumia kiega rucio rucine tucemanie Eye of the Writer hare Hainoro FM ni thore ya mwandiki mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime asanteni sana.